Mwathani wakwa thino nota weru-ini Araguna nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Gĩtũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku Ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraya na maithori Mwathani wakwa nĩ baba taririkana Mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori Nĩ njũĩ wega Amen. Mwathani agocwo. Ara mbekuna na moko ke hanini. Ara mbekuna na moko ke akorwo twĩ hamwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Kĩmunyi na nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani. Twacemania haha nĩgetha tuone mwĩrĩ na twĩrĩrwo njĩra na arĩa matarĩ na ngari mone nũũ mekuona twauma haha. Na tondũ mathaa maitũ nĩ mathiu mũno ndikwenda tũte mahinda haha ona hanini. Ngwenda twambe twambĩrĩre na mũndũ ũrĩa ũgũtwĩrĩra njĩra. Tondũ twauma haha nĩ mũndũ athiĩte ngari-inĩ ĩrĩa ĩgũkĩte nayo. Twambe twĩrĩrwo njĩra, coke tuonio mũndũ ũrĩa wĩna transport nĩgetha mũndũ ũtarĩ na means cia gũthiĩ amuone. Ũguo Marakwenda nĩ gũtwĩrĩra njĩra ũrĩa tũgũthiĩ twauma haha na harĩa tũgũthiĩ kũrũgama. Ndamugeithie inyuothe mũrĩega. Mwathani agocwo. Nĩ wega ũguo nĩ ũndũ ũgũtũkĩte nĩ ũndũ wa celebration ĩrĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa gũkenerera na gũkũngũĩra nĩ tondũ nyina George nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio rĩrĩa ararĩ gũkũ mũhuro wa riũa
na riu ni ihinda riake ria kumumagaria niguo athiage tondu ithuĩ no tũkũmuma thutha koguo tũgĩe na hinya na tũmĩrĩrie nĩ tondũ nĩ gũthiaga athiagĩte na ithuĩ njĩra no ĩyo gũtirĩ na njĩra ĩngĩ no tũgatuĩka tũrĩ a kũgerera na koguo Ngai atuĩke na gũtuĩka maũndũ mega agĩtũrathima agĩtũhe hinya tũgĩtuĩka tũrĩ a gwĩtĩkĩra ũguo kũhathiĩte nĩguo gũthiĩte koguo twauma haha tũgũtuĩka tũrĩ a gũthiĩ na bara ĩno ya Thika Road nginya handũ harĩa hetagwo Blue Post twakinya Blue Post nĩho tũkũingĩrĩra twambate na barabara ya Gatanga twambata na barabara ĩyo tũkwambata biũ nginya handũ hetagwo Como twakinya harĩa Como hau noguo tũkĩona na stop off ya ndagĩka 3 tu nĩguo tumania hau twĩ hamwe ithuothe na tũkĩringĩrĩra kũrĩa mũciĩ koguo twauma haha andũ othe matuĩke arĩa gũkoparĩti wega na twakinya kũrĩa mũciĩ kwĩna andũ arĩa maraheana security koguo ũtuĩke na gũkoparĩti na security ũrĩa gũkwĩra harĩa gũkĩra ũpake ngari na ũrĩa gũkwĩra ũtuĩke wa gwĩka guo na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra wega na Ngai nĩ gũtuĩka na gũtũrathima na tũhe thabarĩ njega na tũkinyĩre ũguo. Ngai wa thingu wa Ibrahimu ithe witũ Mũrĩega inyuothe nĩ wega nĩ ũndũ wa mahinda maya twacoka kũgoma na gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa mwendwa witũ rekei tũgĩe na thayũ na makĩria tũrĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa atũtongoretie kuma mĩena yothe na rĩu tondũ tuoka kũira mwĩrĩ ũyũ mũreke tũgĩe na thayũ nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tondũ njĩra ciothe iria tũkagerera no njĩra tene na rĩu tũkĩmenyaga ũguo ta andũ a Ngai no tũikare tũmenyete atĩ gũtirĩ na nganja atĩ ũguo kũhanĩkĩte no ũguo gũtariĩ na rĩu nĩgetha tũtikae gũkĩhana tarĩ ithuĩ ene gĩikaro gĩkĩ tondũ no gũgũkwo nĩ angĩ mũreke tũhoe nĩgetha tũthiĩ rũgendo rũrĩa tũrorete gũthiĩ gũtwara mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũguo Ngai amũrathime.
Tuoka harĩ Ngai na roho na Jesũ mũkũrinũ. Yaku Ngai na roho na Jesũ mũkũrinũ. Matatũ nĩ maku Ngai na roho na Jesũ mũkũrinũ. Nĩ wega Ithe witũ nĩ tũgũgũcokeria ngatho mahinda maya Ngai. Baba nĩ tondũ wa kuma mahinda marĩa riũa rĩrathire rũcinĩ, nĩ tũkũhoire rũgendo rwega nĩgetha tũke tũgire wĩra ũyũ ũratũheire wa mwarĩ wa Ithe witũ Ngai. Na nĩ tumĩte mĩena yothe mĩena na Ngai witũ tũgoka tũkagomana gĩikaro gĩkĩ arahurũkĩtio. Amũkĩra ngatho icio nĩ tondũ nĩ ũtũtongoretie Baba. Nĩ tũgũkũhoya Ithe witũ mbere ũtũhe thayũ wa ngoro citũ, na makĩria bamĩrĩ wĩtĩkĩre kũmĩririkana ihinda rĩrĩ Ngai ritũ. Ona kanitha ũcoke kũmĩririkana Baba witũ nĩ tondũ nĩ kĩĩga gitũ Mwathani. Rĩu weka ũguo ngumo na woci Baba no ciaku. Ngai witũ nĩ tũgũkũhoya mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa ndungata ĩno Baba. Nĩ wĩra mũritũ ũrĩa arutĩte na tondũ nĩ ũronire wega nĩ ahurũke Baba. Ũrogocwo na ũrogocwo Mũthamaki. Rĩu kĩrĩa tũngĩkũhoya Ithe witũ, thĩ ĩno nĩ ya mehia Ithe witũ. Ndũkanariganĩrwo nĩwe mahinda ma marigĩrĩrio, nĩ tondũ ararĩ ndungata yaku Ngai na tondũ wa ruo rũrĩa ruothe aiguĩte Baba, no akorwo akinyĩrĩirwo nĩ kũigua ũndũ Baba witũ ekũgĩa na mathangania Baba nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ararĩ naruo Ngai. Ũguo twagũthaitha ndũkanariganĩrwo nĩwe. Rĩu mahinda-inĩ ma Baba witũ, nĩ tondũ nĩ twanengererio nĩ tũgũthukia nyarĩrĩ Baba, tũrorete na kũrĩa oimĩte nĩgetha oke gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtuĩka ndereba witũ nĩgetha ũtũtongorie, na ũreke tũthiĩ na thayũ na tũkinye na thayũ, na ũreke Baba witũ tũkore arĩa me mũciĩ Baba witũ marĩ na thayũ, na wĩra ũrĩa ũgũthiĩ na mbere Baba witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩgetha ũrĩrĩkĩrĩra na thayũ. Rĩera rĩega nĩ ũtũhete Ngai, reke rĩikare oro ũguo nginya wĩra ũyũ ũrĩkĩrĩre. Mũndũ ũcio akinyanĩra Baba witũ no tũkiuga nĩ wega. Na rĩu tũkũhoya twĩtĩkĩtie Baba witũ nĩ waigua, o rĩĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na roho na Jesũ mũkũrinũ. Ithuĩ othe Baba nĩwe na roho na Jesũ mũkũrinũ. Ona tuo kũrathimwo tũrathimwo nĩ Ngai na roho na Jesũ mũkũrinũ. Amen. Amen. Yes.
gwetana hariwe Ngai ithe witũ na roho na Jesu mũkũri witũ. Matatũ nĩ maku Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Mwathani mwega na mũtugi ithe witũ wa igũrũ, Baba nĩ tũranyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova rũcinĩ rwega Mũrungu mwene tha. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa kĩama kĩnene kĩrĩa ũtũringĩire o mũndũ rita rĩake Mwathani. Makĩria Ngai ithe witũ nĩ kuma na ũiru wa nduma Mwathani, na warĩkia kũrehe ũtheri wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Ngai witũ ona tũkamenya atĩ ithuĩ no kũbanga twabangire mũthenya ũyũ Mwathani, arĩ mũthenya mũnene wa kũririkana na kumagaria ndungata yaku Mary Mwathani. Ũrokĩgocwo ũrogĩkumio nĩ tondũ ithe witũ mũrĩa nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atĩ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Mwathani. Nĩ tũgũgĩkwambararia Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa kũmenya atĩ nĩ kũrĩ andũ maumire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ Mwathani, ona watuĩka wa kũmatongoria gwata njĩra-inĩ Mwathani, kũmehereria thũ cia mĩthemba yothe Jehova, wamatwara kũrĩa mwĩrĩ wa Mary uma Mũrungu mwene tha, na macoka ithe witũ gwĩturanĩra na arĩa ithe witũ megwetereire mwena ũcio Ngai ithe witũ. Nĩ tũgenete nĩ tondũ nĩ warĩkia ithe witũ nĩ ũmamenyereire othe Mwathani, wamaturanĩra na wagĩa na ũhoro ũcio Ngai ithe witũ wa kũmakinyũkithia kuma kĩanjĩrĩria. Ithe witũ gwata ihinda rĩrĩ no tuonete guoko gwaku wa mũthingu. Gĩtĩkĩre Ngai ithe witũ ihinda rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ithe witũ wa ithe wa George Mwathani, ona bamĩrĩ yake gwata arĩa metanĩtio nao gwata itũra Mũrungu mwene tha. Wĩtĩkĩre igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ithe witũ tũkwenda tũrute thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ wa mũthingu. Ithe witũ ũngĩtuona tũrĩ kũndũ ithe witũ tũtagĩrĩire, nĩ tũkũhoya ũrekeri nĩ tondũ mũndũ nĩ wa kũhĩtia Mwathani. Ithe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kũrĩ atungati aku Mwathani, na nĩ kũrĩ ithe witũ ona ageni matũgeneire kuma ciikaro itiganĩte. Nĩ tũkwenda wĩtĩkĩre gũtũturanĩra thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha ithe witũ wĩra ũyũ kĩrutwo wa mũthingu kana igongona rĩrĩ kĩrutwo tũrute tũrĩ kĩndũ kĩmwe, na wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na kũigua ithe witũ mĩgambo itũ, ona ningĩ wĩtĩkĩre kũigua mũtararĩko wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ weka ũguo ngumo na ũgoci nowe cigũcokerera, na nĩ wega umĩte kũrĩ we ithe witũ na roho na Jesu mũkũri witũ. Amen. Na nĩ tondũ nĩ mũĩ wega twarĩkanĩire tũkambia igongona thaa thita, na rĩu nĩ tũrona nĩ tũkĩrĩtie, nĩ tũrenda gũkaba maũndũ mau mangĩ mothe tũgũthiĩ na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, na nĩgetha ndĩmũririkanio rĩngĩ twĩ igongona-inĩ, na nĩ wega gũtĩa igongona. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kuoya mweke tondũ ndikwenda kũrĩa mahinda, getha njĩte MC wa mũciĩ na nĩ tũkũrĩkanĩire, getha nake oe mweke ũyũ atwarithie, na kũngĩhotekeka ahiũhe, ona kũngĩhotekeka angĩkorwo maingĩ arabangĩte arenge, na ũndũ ũcio no ũgũgĩteithia Mwathani. Mwathani arogocwo. Andũ marĩkanĩire itwega, na ndamũririkania twĩkĩ na igongona rĩtiendaga gũgĩthũkio. Mwathani arogocwo. MC wa mũciĩ. Akorino Jesu nĩ mũrĩithi, ĩtũngĩgĩũka. Andũ Bwana Yesu atukuzwe. Arĩa matahonokete mamboni, mũko fiti. Asante. Twĩ igongona-inĩ rĩa Korino na tũkĩte kũhurũkia maitũ witũ Mary, na nĩ ngwĩhoka o mũndũ aigue aiganĩire. Ndikwenda gũte mathaa ona hanini. Njĩtagwo Apostle Ibrahim Karanja kana Akorino Kenya One, na mũthenya wa ũmũthĩ family nĩ ratũhokeire na igongona rĩrĩ kũmatongoreria. Ngai witũ aromũrathima. Mr. Justus ũka nĩgetha wĩke ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Hũrĩrai Justus rũhĩ rwega. Acha tũtikũhũra ũguo. Hũrĩrai Justus rũhĩ rwega. Thank you sir. Mũrĩega mĩaraho ĩno mĩega. Mwathani agocwo. Ũcio wetwo Justus nĩ niĩ, na ndĩretĩkia heho nĩ thirire kũtahũra rũhĩ wega tondũ mũthenya mwega. Ngugĩte twĩ kũrĩa Nairobi na no ngũcokera rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ti mũthenya wa kĩeha, nĩ mũthenya wa gũcelebrate ũhoro wa mũtũrĩre wa maitũ witũ nyina George, nĩ tondũ tũthiaga na kĩeha he mũndũ ũrĩa ũkoragwo ahurũkĩte
atarĩkĩtie wĩra wake, no nyina wa George nĩ ararutĩte wĩra wake na akarĩkia, rĩu arathira kũruta ũcio ũngĩ ona kuma ũcio wa matu-inĩ. Koguo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkena, tũkĩrirĩria ona ithuĩ kũrĩkia wĩra witũ tũkiuma mũrũ ũyũ wa riũa. Koguo nĩ mahinda mega, koguo okorwo nĩũranyona ta ngeithie ũguo, ndirenda ũnjugĩre ũhoro, ndĩrenda ũngeithie. Ni ũguo. Asante sana. Koguo nĩrĩrĩa tũthiĩ na tũgũthiĩ tũhiũhĩte nĩ tondũ wa mahinda, na koguo ngwenda tũtuĩke tũrĩa kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na mũndũ ũrĩa ũtũnyita ũgeni etagwo Jeremia Njoroge. Karibu. Rogocwo ucio wetwo Jeremia Njoroge nĩ niĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jeremia Njoroge, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu ũrĩa wanjiguĩrĩire tha na akĩhonokia nĩgetha nduĩke ndungata yake na njĩkage kwenda gwake. Akĩnjĩra ndeka kwenda gwake kumanagia na rĩu na gũthiĩ na mbere nĩ akahe muoyo wa tene na tene. No ingĩtũra njugaga na ciĩko ciakwa citiratwarana, no ta maĩ marĩa mahĩtũkaga. Koguo Mwathani nĩ mwega thĩinĩ wakwa na nĩ ahonoketie. Mwathani arogocwo. Ndetwo haha nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni. Gĩikaro gĩkĩ nĩkĩo kĩa nyina wa George, mena ithe wa George na ciana ciao. Mũigue mũiganĩire, mwĩ haha na maũndũ marĩa mothe megũthiĩ na mbere Mwathani atũtongoretie na atũteithĩtie. Ithuĩ ene mũciĩ nĩtũmũnyitĩte ũgeni. Niĩ na nyina wa George tũrĩ a nyina ũmwe, nĩ niĩ ndĩ mbere yake. Koguo ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ na nĩndamũnyita ũgeni handũ-inĩ ha bamĩrĩ. Mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire, na ũngĩona ũmwe witũ nĩũkuona marũngi haha hamwe meha nĩ andũ a mũciĩ. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ gakũbatarĩtie wamwĩta nĩegũgũteithia. Na ũndũ ũcio ũngĩ, na tondũ nĩ ndamũhĩka ndanaririkana, security nĩ njega. Hau iga ngari yaku ndũgakorwo na wasiwasi, security nĩ njega. Mũndũ ũcio ũngĩ gũtwarĩria nĩ tũkwarĩrio nĩ mũthuri wa mũciĩ, na mũthuri ũgũtwarĩria wa mũciĩ etagwo Geoffrey Githu. Kĩgongona arĩ na gĩthĩ itũ thĩinĩ wa Mwathani na ageni othe arĩa mũkĩte nĩgetha mũtũteithĩrĩrie kumagaria mwĩrĩ wa nyina wa George. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Geoffrey Githu wa Warũĩ, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na rĩu gĩikaro gĩkĩ niĩ ndĩ mũciĩ, na ithe wa George nĩ my brother. Koguo nĩ twehereirwo nĩ mũtumia ũmwe witũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ, na hau ndaheo kanya kau, ndaheo kanya njarie handũ ha mũciĩ, na tondũ rũgano nĩ rũthondeke na rũgano rũtiheanaga maũndũ mothe. Gwaria o tũũndũ tũnini mũno twa nyina wa George, tondũ ndeto cia nyina wa George ingĩambĩrĩrio ona no gũtuke, tondũ mawega ma nyina wa George nĩ makĩrĩte maũru make. Nyina wa George hĩndĩ ĩyo tũrarĩ nake gũkũ ararĩ mũtumia ũmwe wa bata mũno na ũratũnyitagĩrĩra, na rĩrĩa tũngĩecirie gũcemania ta bamĩrĩ, nyina wa George nĩ arakoragwo arahũrĩte meciria, tondũ nĩ tũramũheaga kanya ga kwaria, tondũ nake thutha wa kwaria arĩaria maũndũ ma kĩhoto, na maũndũ marĩa arĩaria nĩmo tũrĩakĩrĩra igũrũ onakorwo nĩ kũigua ti mega. Koguo nyina wa George arĩ mũtumia mwĩhokeku na warahũrĩte meciria, na itũũra rĩrĩ nyina wa George nĩ arahe gũtũma wĩra nĩ tondũ wa kĩo gĩake, na ta center ĩno ĩ haha arĩ mũtongoria wayo. Gũkũ itũũra rĩrĩ arĩ mũtongoria wa atumia, ona twagomana ta bamĩrĩ nĩ tũramũheaga kanya kau, tondũ ona twĩna atumia ona angĩ akũrũ kũmũkĩra, nyina wa George nĩ tũramũheaga gĩtĩo kĩu, nĩ tondũ nĩ arahetwo kĩheo nĩ Ngai kĩa meciria. Na maũndũ marĩa twĩkĩte gũkũ ta bamĩrĩ, tarĩ gũkũ mĩgũnda itũ nĩ twatũranganĩte, na ũhoro ũcio nyina wa George rĩrĩa ambĩrĩirie, oĩ ambĩrĩirie rĩu ndatigithagĩria, ona ũngĩmwĩra reke tũige hĩndĩ ĩna
ona ĩtarĩ ĩrakinya ũkona nĩ ũkire gũkũria tweranire atĩa hana na wamũkinyakinyĩra ũkona meciria make matikomete no athiĩte na kwenda kũmenya makĩria. Koguo nyina wa George arĩ mũtumia ũmwe wa bata mawĩra tũngĩragĩra gũkũ bamĩrĩ-inĩ. Nyina wa George atarĩ hakuhĩ wĩra ũcio ndũngĩagĩra, no ũroneka nĩ ũtigarĩtie tondũ nake agĩũkĩra ũguo nĩendire kũmenya maũndũ makinyĩte ha. Koguo ndarĩ kĩgũta gũkũ gwitũ bamĩrĩ, ararĩ mũrĩmi wa bata na nĩkĩo ahotete kũrera ciana ici ciake tondũ nake wamuonia mũgũnda ndacokaga na thutha. Arĩ mũbiacara na indo imwe nĩ iria arĩmĩte na ageka biacara nacio na ta marigũ tondũ ararĩ mũrĩmi mwega na akĩrera ciana ici ona akorwo nĩ makinyĩte kũgimara. Nyina wa George ndakomaga ona gũthiĩ akona mũgũnda wothe nĩ wathira na gũthiĩ gũkombora mũgũnda ũngĩ kũnene o nĩgetha arĩmĩre ciana itikage kũhũta. Na ciana icio nacio nĩicokete ikonania mbica njega tondũ kuma rĩrĩa nyina wa George atutũire nĩmakoretwo makĩmũrũmbũiya mũno. Gũtirĩ hingo marĩ mamũtiganĩria na nĩmatũhũthĩirie wĩra gũkũ mũno. Ciana icio cia nyina wa George matongoretio na Wamaingĩ na Kamau tondũ harĩa akinyire kũremererwo nĩo mamuoire na magĩthiĩ nake Nairobi, na kũrĩa guothe nyina wa George athondekeirwo nĩo makoretwo makuĩte mũrigo ũcio na magatwĩra inyuĩ hurũkai tũtirĩkane na maitũ, na nĩ tũkenete Wamaingĩ nĩ wega mũno. Na rĩu tondũ ndikwenda gũkĩria hau ndikambire kũririkana maũndũ mangĩ ndemwo nĩ kũrĩkia. Mũhoya mwatua gũthiĩ mũthiĩ na wega na nĩ tũkwenda mahoya gũkũ gwitũ nĩ ũndũ tũrona mũirĩtu ũngĩ ũtaraigua wega wĩ thibitarĩ, na rĩu mahoya manyu nĩmo megũtũma ahone na ihenya na tũgĩe na thayũ na tũgĩe na ngwatanĩro njega thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ũrĩa tũrathiaga na mbere nĩtwatigĩrwo ithe wa George na ciana na tondũ ciana icio nacio itirenda kuona ithe wa George ena gathĩna ona kanini, kũrĩa tũngĩhota gũteithania tũrĩteithanagia na Ngai atũteithia no tũgũikara wega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwatua gũthiĩ mũthiĩ na wega. Thank you. Tũkwarĩrio nĩ mũtumia wa mũciĩ na nĩwe Dorcas Waithĩra. Mwathani agocwo rĩngĩ, mũrĩega ciana cia Ngai, mũrĩega rĩngĩ na rĩa gatatũ rathimwo nĩ kũnjũkĩra. Niĩ ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kuona nyitĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ niĩ ndũrĩte na mũtumia ũyũ na no niĩ ndĩrarigĩrĩirie nake. Mwathani arogocwo. Na ona rĩrĩa ndĩrathire nĩ ta niĩ ndakĩmuohete rĩrĩa ndĩrathire Nairobi, nĩ tondũ ndĩrathire ndakĩmwĩra akĩnjĩra arĩa twarĩ nao ndamerire niĩ anjĩrire, tondũ anjĩrire niĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩrambĩte gũthirwo nĩ ndoka, na akĩnjĩra rĩu-rĩ ndũĩ nĩ ngũthiĩ. Ngĩmwĩra rĩu-rĩ ũgĩthiĩ ngoro yaku ĩkorwo ĩ njega tondũ kũndũ kũu kũheanagwo maũndũ mega ũgatũũra tene na tene. Agĩcoka akĩnjũria atĩrĩrĩ ĩnacio ciana. Ngĩmwĩra ciana-rĩ tũgũtigĩra Ngai tondũ ndithe na niĩ to ngĩthiĩ ngĩkĩma tũgũtigĩra Ngai, na ngĩigua wendo wakwa ngũrara na rũciũ ndoke gwĩka atĩ, na arĩa ndĩ nao ndiramera ũrĩa ngoro yakwa ĩhana. Na nĩ twameimagaririe ta thaa 2:30 na makĩinũka gũkũ na twahũra thimũ tũkaigua tũrahũrwo matirĩ marakinya, no rĩrĩa makire twakenire na ngĩroka kwa nyina wa Maingĩ tondũ nĩkuo ngĩroka harĩa arĩ. No ndagĩka ya kuga tũnyue gacai tumagare nĩguo thimũ yakĩhũrirwo, na rĩu nĩ amũthagathagĩte ũrĩa marĩ nake amũhe gacũrũ na amwĩke maũndũ mega, no nake ndamwĩrire nĩ athiĩ tiga kũhiũhia ũcũrũ ndikũnyua. Rĩu rĩrĩa ndagĩthire ngĩgĩkora no wega rĩthiĩ nderire mũthiro ũrĩa kũhana, nake ndangararirie agĩkiuga ũguo Ngai ona mũikare ũguo. Ngĩma wĩyũmĩrĩrie
o ta niĩ tondũ na niĩ ndatigirwo atĩa na nĩ njikarĩte na ciana rĩu nĩ andũ agima ndamwĩrire ũmĩrĩrie maikare marĩ ega na tũtũre twendaine tũtithũranĩte mũciĩ ũyũ witũ nĩ twendaine mũno na niĩ nĩ niĩ mũkũrũ gũkĩra mũtumia ũyũ nĩ niĩ ndongoretie nake agakĩnyuma thutha rĩu nĩ ndĩrakĩigua kaũndũ kanene gathiĩte tondũ niĩ tũrekaga maũndũ mothe twĩ ngoro twĩ ngoro ĩmwe na gũtirĩ ũndũ tũngĩrahingĩte ũguo mũthuri ũyũ waiga andũ othe aitũ atumia tũhikĩte gũkũ matarĩ hothe nĩgetha tũkaiguithania gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũthũ na ũrĩa ũngĩ Ngai ndakĩmũrathime. Mwathani Jesũ arogocwo. Mwathani akumio. Ngai nyuothe wendo-inĩ wa Jesũ. Na niĩ ndĩ mwega na ndĩ na gĩkeno tondũ wa Jesũ nĩ hau anginyĩtie. Nĩ tondũ itua rĩothe riuma kanua-inĩ gake na rĩa mũico riuma kanua-inĩ gake. Na rĩu nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka nĩgetha tumagarie maitũ witũ tondũ ithuĩ othe tũrĩ agendi na ahetũki mũhuro wa riũa. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nderwo njarie hau ũhoro wĩgiĩ bamĩrĩ kana ũthoni ngũranĩte mũciĩ ũyũ tondũ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wa mũciĩ ũyũ nĩ wakwa nĩ mũtumia wakwa na nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ ihinda rĩrĩa tũragianaga na mami tũkĩenda atũre muoyo nĩ tũthiĩte mathibitarĩ maingĩ. Ngai thitũ amũrathime. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega no tũthiĩte ro wega. Kahinda gaka ndenda twarĩrio nĩ administration na koguo ngonete madam handũ. Thank you MC kanitha family members na rĩu othe mũkĩte kwa igongona rĩrĩa nyina wa George ndamũgeithia mĩaraho mũrĩega. Marĩtwa makwa nĩ Priscilla Nyangu wa Ngari wa Nyanjui currently asanchi thĩinĩ wa sub-location nĩ Athare. Kwa ihinda rĩrĩ nĩguo ndĩraiga nĩ niĩ asanchi thĩinĩ wa sub-location nĩ itũ ya Athare na nĩkuo mũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ niĩ acting chief gĩcigo gitũ ya Rũtha thĩinĩ wa Kirinyaga location. Ũguo mwĩ karibu sana ũguo mũrwo nĩ andũ a mũciĩ security ya gũkũ gwitũ nĩ njega ũguo mahinda marĩa mũgũkorwo mwĩ gũkũ ũguo rĩera rĩhana nĩ rĩa Ngai na tũtingĩtetia Ngai tondũ tũkiĩte ndoro na nĩ makoretwo magĩũka nĩ makiĩte ndoro na mbura nĩ njega tondũ kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na riũa na nĩ mũrakĩmenya mũcaara ũrĩa tũrarĩ naguo. Hakwa mwene ndĩrambira mbica ciakwa ngũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũtumia ũkomete haha nĩ my sister in law tondũ nĩ sister ya my late husband nĩ cousin ya my late husband. Ũguo family nĩ tũkuga nĩ pole ona ithuĩ nĩ tũrĩirwo na ũguo mwerwo nĩ andũ a mũciĩ nyina wa George ararĩ mũtumia very much hard working na thĩinĩ wa sub-location nĩ ya Athare gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nyina wa George ona kana. Ngai nĩ aramũrathimĩte mũno tondũ araikaraga gũkũ Gathangari kũrĩa itũra rĩa Kamĩ Road nĩ ararĩ na mũgũnda kũrarĩ ũngĩ ũrarĩ Kahunyo na agĩthiĩ arathiaga akĩaragia na twana na andũ othe nĩ tondũ ndararĩ ũru na mũndũ. Ũguo tũkuga ahurũke niĩ ndĩrahũra mũhũri ũguo mũthuri wa itũra wa mũciĩga atĩ ma wa George marĩa mega korwo nĩ ratiri tũgũthimaga marĩ maingĩ gũcinda marĩa moru. Ũguo kũrĩ bamĩrĩ na andũ itũra tondũ nĩ morĩirwo marĩa mothe marekagwo nĩ nyina wa George moru rekei tũriganĩrwo nĩmo no marĩa mothe arekaga mega twĩtĩkĩre kũmekĩra hinya nĩgetha roho wake ũrĩ kũrĩa rĩera-inĩ onaguo ũkaiguaga ũkenete. Tũmwohorete na thayũ nĩ tondũ nĩ tũracokia ngatho nĩ ciana cia mũciĩ ũyũ Wanjirũ na Kamau na acio angĩ othe. Nĩ wĩra wa ciana gũtungata mũciari mahinda marĩa aremererwo no nĩ kũrĩ maregaga na gũtirĩ ũndũ mangĩgĩkwo. Ũguo aya marerutĩire na Ngai akamahe wendo ũcio mũnene ũguo tũtirĩ ũndũ tũngiuga no tugire tondũ nĩ kĩonereria kĩega arĩa twĩna aciari angĩ mataremereirwo na angĩ maremereirwo tũmenyage atĩ twĩna wĩra mũritũ tondũ nĩkĩo Ngai atũheire aciari acio na ithuĩ no tũrĩkũra na ithuĩ tũbatare ũteithio ta ũcio. Ũguo mũciĩ nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andũ itũra na mũno ona extended family na nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ. Ũguo nĩ ngwaria kaũndũ kanini gakoniĩ bũrũri tondũ ithuĩ tũkĩra bũrũri witũ wa Kenya. Ciana nĩ irahinga thukuru next week. Twĩna wĩigĩrĩrĩki ta aciari gũtigĩrĩra ciana icio citũ nĩ ciikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mahinda maya mũmenye kwĩna ũgwati mũingĩ mũno especially arĩa mareroreire TV nĩ ũndũ wa ũndũ ũroimĩrĩte mwerũ wa Worldcoin.
nĩ mũronire ũrĩa youth aitũ maragiginyanĩte raini-inĩ nĩgetha maheo ciringi icio iraheanagwo 8,000. Rekei aciari tũtũreni ciana citũ kũruta wĩra nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega. Rekei tuonie ciana kũrĩaga thigino ya moko mao nĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa wona mwana arara raini nĩ ũndũ wa indo cia tũhũ. Tũmonie kũruta wĩra, na niĩ njĩraga aciari na itũũra rĩrĩ atĩ kũrutithia mwana wĩra gwaku mũciĩ ĩyo ti child labor, no nĩ ũramũbundithia akahota kwĩrũgamĩrĩra wĩra-inĩ na atarĩ wĩra, nĩ tondũ he hĩndĩ ĩgakinya age wĩra na wĩra wa moko no ũmũteithie. Kwĩ aingĩ mũno marĩkĩtie university thaa ici na nĩ tũrenda mone wĩra na angĩ matirĩ wĩra, no nĩ mararĩa nĩ ũndũ wa kũruta wĩra na moko mao. Ciana citũ reke ndamũthaitha mũmenye kwĩna maũndũ matatũ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku mena maka ĩngĩtũma wone thĩna kana wĩkore wĩ hatĩka-inĩ nene mũno. Nĩ kũrĩ kĩara kĩrĩa twĩkagĩra nĩkĩo twĩtaga kĩrore. Gũtirĩ mũndũ wĩ kĩrore ta kĩu gĩaku thĩinĩ wa thĩ yothe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwo DNA ĩhanane na yaku, na gũtirĩ mũndũ kanyamũ kau mũraroragwo ritho gapiupu wĩka piupu ta kau wĩnako. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũragera maũndũ-inĩ ta macio mũkamenya atĩ nĩ mũragera ũgwati-inĩ mũnene mũno tondũ mũtiramenya ũhoro wa rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa. Indo cia naihenya ciĩragwo ithiraga na ihenya, tũtigetĩkĩre gũthiaga kwĩ maũndũ-inĩ macio marathira na ihenya. Tũrute wĩra na njĩra ya gĩkuũ nyina wa George tondũ na tiga nĩ kũrwara no arathiaga na mbere na kũruta wĩra. Nĩ aratuaga macani, nĩ ararĩmaga mboga akĩendagia ũguo mũigua na ndũma na ndaraturĩtwo nĩ ũndũ wa kũruta wĩra, no Ngai arathiaga akĩmuongagĩrĩra riri tondũ ũguo mũrona mbica ũrĩa ĩhana. Na njĩrĩgĩciria ararĩ ever smiling nĩ tondũ wa kũruta wĩra, Ngai akamũhumba riri na akamũhe thayũ ũguo. Mwĩtĩkĩre kũruta wĩra andũ aitũ nginya ona acianiaru nĩ tondũ kũruta wĩra nĩ kwĩyenda. Kaũndũ kangĩ ingĩgweta nĩ gũkoretwo na inegene na athuri aya na aciari aitũ aya akũrũ na atumia makinyĩtie mĩaka 70 na above, makaiga matiraheo mbeca ici cia akũrũ. Kwĩ andũ marahenania makaiga kũrandĩkanwo na gũkũ arĩa angĩ na gũkũ. Mwĩtĩkĩre andũ aitũ gweterera nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩriuma na mũtaratara mwega atĩ nĩ kũreyandĩkithio. Thaa ici gũtirandĩkithanio, no mweterere na acio maracihũthĩra mathiĩ na mbere na kũhũthĩra tondũ president witũ nĩ araigire nĩ arĩmaheaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire atekũmacerithĩria. Kaũndũ kau kangĩ ingĩgweta nĩ ũhoro wa ciana citũ nĩ iranyigĩra ũhoro-inĩ wa kũnyua indo itarĩ njega na nĩ tũrerorera aciari mabũrũri mothe. Ona korwo twathiĩ o mũciĩ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mũhutũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũkwĩhoya andũ aitũ othe matuĩke a kũnyitanĩra tũgerie kũnyihanyihia ũnyui ũyũ wa indo ici itarĩ njega ta bangi. Ona kwĩna ndawa ingĩ njũru gũkĩra bangi gakumbero na icio ingĩ, na ciana ici iranyua nĩ citũ. Mwĩtĩkĩre tũciarĩrie na harĩa twanyitanĩra na thirikari mũgetĩkĩra gũtũheaga information nĩgetha tũkahota kũnyita indo icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na andũ acio makoerwo makinya ma watho. Nĩ ngũrecognize presence ya mwenzangu haha nĩ mũtungatĩri na onokorwo ndegũkĩaria waiguoko na nĩ wega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria mwatua gũthiĩ mũthiĩ na wega. Thank you very much. Tũro wega na no tũgĩthiĩte maũndũ maitũ mathiĩte oro wega. Ndenda kũrĩkĩrĩria na kwoguo ndenda tondũ ũmũthĩ nona gĩthomo ũmũthĩ nĩ gĩa kũrinũ. Kwendera kũhe mũkũrinũ wĩtagwo Kenya One atuĩke wa gũka umĩte kũrĩa Nyairobi atĩ rũrĩa Nyairobi gũgĩkoragwo kana nĩ gũkoragwo na ndaka ta ĩno nĩguo tũgĩthiĩ hau hangĩ. Karibu sana. MC tũhũrĩre MC witũ rũhĩro wega. Wĩthĩ njega mũno kũraya maũndũ andũ arĩa mathiaga enye mona gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo. Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe. Twĩna ndagĩka nini mũno na nĩ ngwĩhoya andũ arĩa ngwĩta please gwĩtĩkĩre gwĩka na ihenya nĩgetha tũtigathũkie igongona rĩa maitũ witũ. Nĩ twaiguithanĩria ciana cia Koinga ciĩkũ? Watoto wa Koinga kindly wherever you are. Watoto wa Koinga kindly wherever you are. Ciana cia Koinga kindly wherever you are. I have a limited time and for the respect of the church and of this occasion I wouldn't love to be kanitha ũyũ nĩ wa mĩgambo. Nĩndamũgeithia na ngĩthi cia wendo wa Mwathani. Niĩ ti niĩ njĩtagwo Mr. Kibugi
Nditagwo Lydia wa Irimũ. No ndarũgama haha handũ-inĩ ha Mr. Kĩbugi tondũ nĩ wa Juakari na nĩ tũratongoragia mũcemanio ũrĩa tũratongoragia Juakari. Wa mbere nĩ kũmũgeithia na kũmwĩra ona nĩndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa gũkinya mũciĩ-inĩ ũyũ wa kumagaria maitũ witũ. Nĩ tondũ maitũ nĩ tũramũĩ mũndũ mũkeni nĩ tondũ nĩ arokaga Juakari na amũitũ nĩ tũramũĩ na ararĩ mũkeni. Ona nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe niĩ ndathiĩte kũmuona thibitarĩ Kenyatta akĩnjĩra Wakariũngũ nĩ muoka kũnyona, nĩ mweka wega mũno na mũikarage mũkenete na mũteage aciari anyu kũrĩa mumĩte ona kũrĩa mũthiĩte mũkahika mũikarage mũgĩteaga aciari anyu. Na ndauma kũu nĩ ndaumire ngĩũragia nĩkĩ gĩatũma mũtumia ũcio anjĩre ciugo icio, no ngĩkiuga nĩ tondũ ararĩ mũkeni na nĩ mũndũ wendete andũ rĩ no korwo nĩ kĩanjĩra ũguo. Rĩu nĩ angĩaria handũ-inĩ ha Juakari na wa maingĩ tũrutaga wĩra nake na Kamau na Naomi othe tũkorwo na Juakari na tũrarĩ nĩ harĩ chairman na ndĩna apologize ya chairman ũrĩa ũrarĩ ũratongoragia mũcemanio ũcio tondũ ndangĩhotire gũka nĩ tondũ nake kũrĩa agũranĩte auma na mathiko, koguo nĩ aratwĩra tondũ ndekũhota gũka tũke tũmũrũgamĩrĩre ta chairman. Nake ũrĩa ũrarĩ wa mũigi wa kĩgĩna nĩwe Treasurer, nake nĩwe ũcio Kĩbugi, nake anyandĩkĩra ka message ndagĩka ĩno anjĩra ndakinyĩte no nĩ okĩte na nĩkĩo rĩu ndarũgama handũ hake tondũ niĩ nĩ ndĩrarĩ secretary na ndamũcokeria ngatho na Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe. Ando alanaga nake ndari ikũrĩa njarĩria ĩna niĩ ndirenda mwarĩria ndamũria rĩrĩa kainũka ndanjara etagwo gĩkuũ na ndoye rĩrĩa kainũka nĩ nyatũragĩtereire ithe mũndũ kwĩ gũkũ thĩ nĩarĩragĩrwo na kwĩ igũrũ no gĩkeno gũtũrania na gĩkuũ mũrata ũyũ nĩ wakĩha etagwo gĩkuũ na ndoye rĩrĩa kainũka nĩ nyatũragĩtereire ngĩrĩkia ndayo maitũ niĩ nĩ ndaiguaga ta ngũkua ndatubio ngaigua ta ngũkua ndahutio ngaigua ta ngũkua mũrata ũyũ nĩ wakĩha etagwo gĩkuũ na ndoye rĩrĩa kainũka nĩ nyatũragĩtereire ngarĩkia wĩra ona ngĩtaka kanagĩa na mũrangĩri ũingage na magera ĩgĩkuũ ndamakagio nĩ indo mũrata ũyũ nĩ wakĩha etagwo gĩkuũ na ndoye rĩrĩa kainũka nĩ nyatũragĩtereire ngarĩkia ithe mũndũ akuoĩ gũkũ thĩ nĩarĩragĩrwo na kwĩ igũrũ na gĩkeno gĩa gũtũrania na gĩkuũ mũrata ũyũ nĩ wakĩha etagwo gĩkuũ na ndoye rĩrĩa kainũka nĩ nyatũragĩtereire ona ngĩthĩ kana rware ndwari nene wambĩrĩria gwĩta gĩkuũ ũkiuga wakamba gũkua mũrata etagwo gĩkuũ na ndoye rĩrĩa kainũka nĩ nyatũragĩtereire ngarĩkia ona ngĩthĩ kana rware ndwari nene wambĩrĩria gwĩta gĩkuũ ũkiuga wakamba gũkua Jehova nĩwe wĩtaga gĩkuũ gĩgoka na ndoye rĩrĩa kainũka nĩ nyatũragĩtereire ngĩrĩkia wĩra. Aya, angĩkorwo rwĩmbo rwanyu rwa thimũ-inĩ rwĩho koguo ongeithĩ tu Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Rebeka wa Gĩkomba. twĩkĩrĩre password hau mami, twĩkĩrĩre password hau. Come on.
sana. Thank you so much. Thank you. Asante sana. Nĩngwenda na gĩtĩo gĩkĩ kĩnene njĩte Mr. Njogu, chairman witũ wa kũrĩa Nairobi, na kuma hau Madam Emily, wherever you are, wĩtĩkĩre kũhanyũka na ihenya. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Ugo mwaigua njĩtagwo Ruben Njogu wa Kĩirũ na Mũthoni, na nĩ nyenda Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩrenda kwamba kũheana pole ciakwa kwĩ family, kwĩ mzee mũno nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwendwa waku. Arĩa matigĩtwo nĩ mamu wao, arĩa matigĩtwo nĩ tata wao, arĩa matigĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina, ona ya family yothe, amũkĩrani pole ciakwa. Kwenda niĩ ũretwo ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya Nairobi, na nĩ kwarĩ kamĩtĩ ĩngĩ ĩrarĩ Jua Kali, nĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩngĩ ĩrarĩ gũkũ mũciĩ, na nĩ tũrageria gũ-coordinate ithuothe, na tũraruta wĩra ũyũ wothe mũrona. Na nĩ gũcokeria ngatho kamĩtĩ icio ciothe nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega mũrutĩte tũtinagĩa ngarari, na mawĩra marĩa mothe mũronaga tũkĩbanga nĩ mũrona nĩ magĩrĩte, na Ngai nĩ atũteithia gũkũ kwagĩra. Korwo mũrarĩ gũkũ ira ndĩrarĩ gũkũ nĩ mũngĩacaya, no Ngai nĩ mwega nĩ atũhe rĩera rĩega, na tondũ ndikwenda kwaria mũno mathaa maitũ nĩ mahĩtanire rũcinĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini, ndĩrenda kuga kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩ Nairobi, kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩ Jua Kali, na kamĩtĩ yako nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno. Na handũ hanjarie kaba mũine rwĩmbo mũrĩ inyuothe, tondũ ndikwenda kuga atĩ nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩ o kũrĩa Bruce Spring, kamĩtĩ ya Jua Kali, kamĩtĩ ya Nairobi, toimerani harĩa mũrĩ, na ũtakũhota kumĩra ta rũgamani andũ a mone wĩra ũrĩa mwega mũrutĩte. Muko wapi? Yes, rugamai tu harĩa mũrĩ andũ a kamĩtĩ tafadhali. Kamĩtĩ icio ciothe, kamĩtĩ ya Nairobi, na arĩa mekũhota gũka mũkĩanginya nyiraini mũtũine rwĩmbo, ona kamĩtĩ ya gũkũ, ona kamĩtĩ ya gũkũ chairman nĩ ndĩramuona, inyuothe tũnyitane ũguo. Mũrarĩ mũkamĩtĩ please ĩtĩkĩra kũrũgama. Andũ a Jua Kali, where are you? Onakorwo nĩ officials, onakorwo nĩ andũ atano mekũrũgamĩrĩra. Yes. Kujeni hapa. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rũmwe nĩ waethera gũtũtongoreria, na ndiramuona warĩa ndiramuona. Ndoiga andũ a kamĩtĩ yothe. Kamĩtĩ yothe tafadhali, nĩgetha rĩu tũingĩre igongona-inĩ. Ona andũ a gũkũ, kamĩtĩ ĩrĩa arĩ gũkũ gĩcagi, kamĩtĩ ya Jua Kali, kamĩtĩ ya Blue Springs, kamĩtĩ cia online,
Othe rĩu ũkai. Asante sana. Muthenda atera kamiti ya Nairobi. Ona ndo kugicagire moe nginya Sunday ari guku. Niyo ni muthuri wa magegania. Aroka kamati-ini akoiga ona ni reke nyumaganie mundu wakwa. Muthenya Ngai akwende na kuongerera matuko na inyuĩ inyuothe. Ona ni handu ha kamiti icio ciothe. Nitamucokeria ngatho. Mutuhete indo cianyu ni mugucokerio ngatho. No ni behalf ya kamiti icio ngi ciothe. Nitamucokeria ngatho nura mutuikite. Maundu manyu ni mega maitu oimagaritio otoria mandiko mandikitwo ati mundu wa kwendwo na kuheo gitio athikwo wega ndigwa mwona kimurathime Tuhurire chairman witu ruhiro wega. Aca tutigutora na uguo. Tuhurire chairman witu ruhiro wega. Asante sana. Nikwenda gwita kanitha wa JCM nigetha uke uheane pole ciao no matokite maitu Emily. Twende. na ndĩmũini wa nyĩmbo cia gũgoca Mwathani. Semeni sos. So. Mimi ni so. Ai, mkitaka hiyo nyimbo yangu. Ukikorwa ni urenda rwĩmbo rũu rwakwa. Ũthiĩ kwa YouTube. Subscribe. Alright. Share. Asante. Thank you. Asante sana. Kanitha wa JCM, kindly use the shortest time possible. I am on hot soup here. Tafadhali.
mwega na hĩndĩ ciothe twĩtĩkanĩrie Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwa njĩtagwo Karo Mwaũra na gĩkundi gĩkĩ twĩnakĩo haha tumĩte kũrĩa bypass Jesus Christ Compassion Ministry. Tũtungatagwo nĩ Reverend Ben kana Mũthekia Ngai na mwamũkĩre ngeithi ciake, na tũkĩte haha nĩ tondũ wa Wanjikũ nĩ ũmwe witũ tũthomaga nake online na maandĩko thĩinĩ wa Thimo 17:17 maandĩko ma Ngai maugaga mũrata wa mũndũ amwendaga hingo ciothe. Kũrĩ bamĩrĩ Ngai amwe amũhe thayũ na amũtirithie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Kĩrathimo nĩkĩo kĩehera no mwene kĩrathimo ndarĩ kũndũ athiĩte. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera agĩũka kũgeria arĩa mũkwĩra ti ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire. Ithe ndũtũmire igũrũ rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia worero wa ithano igũrũ rĩa maaĩ. Ndikana imwe ithano hĩndĩ kĩndũ kĩgiria Lebanoni heate mĩtĩ nyũmba citũ itikainwo thimba. Ithe ndũtũmire igũrũ rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wakagwa baranya ndũroranagia mũndũ aciarirwo kuna ciarirwo no arerirwo tethomete nginya ihinda rĩaku rĩoka ndũgĩtĩra. Ithe ndũtũmire igũrũ rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia warigwo. God bless you. Minutes na attribute yake ĩgũthomwo nĩ Pastor Mogo na tũkũheo hinda rĩa kanitha rĩakinya. Githĩ tũtithiĩte wega nginya hau? Githĩ tũtithiĩte wega nginya hau? Githĩ tũtithiĩte wega nginya hau? Na rĩu nĩ ngwenda rĩu ithuothe tũmenye atĩ tũkire mathiko na maya nĩ ma kũrinũ. Andũ nĩ kũrĩ akũrinũ ũrĩa tũrutaga igongona gũkũ. Koguo angĩkorwo nĩ tũgũthioma na kwanyu mũtithiomaga mũtwĩtĩke. Ithe tũgoka kwa mũbĩa tũtiĩkaga ta ũrĩa mũbĩa maugaga. Toka kwa Idi tũgeka ũrĩa Idi ugaga. Rĩu gũkũ nĩ ithuĩ tũrauga. Nĩ akũrinũ mareka atĩa? Koguo ũrĩa tũkũruta igongona mũmenye ũguo nĩ gwa akũrinũ twĩkaga atĩa? Na ũrĩa tũmũkiragĩrĩria ona ithuĩ mũtũkire rĩ twĩhorere iroĩ wega. Asanti sana. Nĩngwenda ndagĩka ĩmwe tu nĩngwenda gwĩta Bishop Wamoya nĩ tondũ ndirĩ na ũigĩrĩrĩki wa gwĩta kanitha. Koguo nĩngwenda mũhũrĩre Bishop Wamoya rũhĩ rwega. Ũyũ nĩwe ũrĩtũngĩrĩria kanitha na niĩ wĩra wakwa nĩ wathira. Wĩhorere iroĩ wega. Makofi mazuri kwa Bishop. Karibu sana nĩgetha rĩu tũnengereria kanitha ĩtũrutĩre igongona. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩheo ũgooci. Atungatĩri akwa tongoretio nĩ Presiding Bishop mũrata wakwa Bishop Francis oro hamwe na athuri na atumia Bishop arĩa mekuo. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Bwana Yesu na asifiwe. No njuge na ũndũ wa tha cia Ngai nĩ aranjĩtĩkĩririe ndungate mũtumia ũyũ ndagĩka ya mũico tondũ pastor nĩ aremwo nĩ kwaria na nĩ njũĩ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩoĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩheo ũgooci. Tondũ nĩ rũgendo rũthiĩtwo rũnene mũno nĩ bamĩrĩ ĩno. Nĩngũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa ũritũ wa ndwari ya maitũ yokire, mũtungatĩri nĩ anjĩtire gwake na nĩ ndathire ngĩkinya kuo kĩndũ ta thaa 7 cia ũtukũ na ngĩmera njĩra ĩrĩa ĩrĩriga Ngai nĩ arĩtuonia ũrĩa tũgwĩka atĩa tũgwĩka. Na rĩu tũkiuge atĩ Ngai nĩonete arĩ wega maitũ agĩe na ũhoro wa kũhurũka na ndeto ĩyo nĩ njega mũno. Arĩa othe manyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno Ngai watha athi na mbere na kũmwĩka wega. Mwathani arogocwo. Kwĩna ikundi nyingĩ mũno na no kũrĩ gĩkundi tũkoragwo na Wanjikũ gĩtagwo Glory to God na nĩngũmonete me gũkũ na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno kũgwĩta ũguo. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩheo ũgooci. Na ingĩtĩkĩrĩka mũtungatĩri no njuga kwĩna atungatĩri aingĩ mũno
tumete nao kuria itura ria Nairobi tukoragwo nao hamwe na family ya Johana tutungataga twi hamwe na tondu tutikwenda guthukia undu ono umwe wa kanitha tondu atheru marikia wira watho ni mambate iguru nigetha makamukire mucara ritwa ria Mwathani rihegocwo kindu kiria kibata kia goro ni gutungata wira uyu hatari gukirana hatari kwirana uu tondu mathaa ni mundu uthukagia na nowe wikaga atia uthondekaga githe tiguo na riu ningi tungiaga gukirora riua turirwo ni ithu tukwoneka tutinahuthira meciria uria kwagiriire na Paulo oigire atiriri na ni aririe wega ati ngihunjia ona ngeina na ngihoya ni ngwenda kuhoya na roho ona meciria namo Mwathani arohocwo koguo ona muhunjia rugama ni wega ugathima ona akorwo ni roho ri ukahuthira meciria maku ni wega uguo ukahuthira ki na nigetha tu avoid maundu maya twi namo macakahora na kuria kungi tondu ndironire atiriri andu ni magakinya matuine maria noku tondu mararuta wira uria utariho tondu Jesu mutharabaini ni ahuthirie we Jesu mutharabaini ni ahuthirie ki koguo tume iundu-ini na maundu tutungate Ngai arogocwo Mwathani tondu mawahota gwikora urutire wira muritu na wakinya murango-ini wa Mwathani agakuria uyu ndu wakwirite wira warutaga wari wa Mwathani harogocwo koguo tuhunjie Jesu na hinya uria wamuriukirie mutharabaini period arogocwo Mwathani manigoroci woka ndigakuria kiremba nanie ndoka ndigakwire wohe tuthie nigetha uhoro ucio ukega kana tiguo mu ritwa ria Mwathani rihegocwo ingitikirika kwenda turugame tuine rwimbo oro rumwe na atungati na andu aria tumire Nairobi ni undu wa mutungatiri Johana arogocwo Mwathani nigetha turengererie kanitha tuge atiriri hindi iria ngutungata ndina hinya ngoro yakwa yuragia atia hihi no ngathie ki nigetha tuthiite haria Jeremia murata wakwa we wa Ngai Mwathani arogocwo sundugaga atiriri ngondu iria ciarĩ citũ ciambataga oroki nigetha wĩyũrie atiriri tondu ĩno nĩ yambata rĩ hihi kana nĩ mũgeka atia Mwathani arogocwo kiugo gĩakwa no kĩu kĩandĩkirwo nĩ mũtheru Paulo Akorintho wa mbere 14 na kamũhari kau koigaga ũguo atĩ ngĩtungata Ngai ngũtungata na roho na ona meciria namo ndĩmahũthĩre Mwathani arogocwo ndeithia kwĩra mũndũ mathiko-inĩ maya ma mami ũgĩthi kanitha ndwĩre mũndũ ũguo ũgĩthi kanitha ona meciria kuaga to roho mũtheru Mwathani arogocwo nigetha ũhoro ũcio ũkeki ritwa ria Mwathani rihegocwo tondu mũndũ ũyũ ũrathiĩ akendia mũgũnda wothe agatwarĩra mũtungatĩri rĩ nĩ Jesu waigire mũndũ ũcio nĩ ahũthĩrwo roho no meciria ndĩaka atia meciria ndanahũthĩra Mwathani arogocwo tũrũgamei na igũrũ tũina rwĩmbo rũu na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo mwega atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata na mũigue nĩ mwapreciatetwo nĩ bamĩrĩ ĩno atungatĩri na ũhoro ũcio nĩ mwega nĩgetha tũhe kanitha nabathi yao nĩgetha ũhoro ũcio wĩke atĩa na aya nĩ ega kũngĩra niĩ rĩ igongona ndĩratongoria njĩraga MC ndirenda iũndũ nĩ niĩ ndĩho nĩ niĩ ngũhe arĩa ngwe mũrĩega amũkĩrai ngatho icio jina la Yesu rĩno rĩrĩ tũrainithio rwĩmbo nĩ warĩa hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya ngoro yakwa yũragia hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ ngoro yakwa yũragia kĩhino gĩathie igũrũ hĩndĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ gĩkiugũ-inĩ kĩa baba mũgĩĩka wĩra nĩ Jesu
ngai nä agåkinyätie må ico we nä we wä na rå gendo tondå nä we wä muoyo we nä we wä kä we nä we å kå ruta wä ra na å menye kana nä å konganä rwo å tondå mathiko ma må ndå mahanaga o å rä a ahana amen å rä a å hana nä guo mbica yaku ä kaga atä we wä å rie tondå ndikwenda kuga ta hunjia arä a maigagera å cio å ngä nä we next tondå ciugo cia mwathani nä roiga kå rä andå matagacama gä kuo mwathani arogocwo na ithuothe twä kä raga tondå må ndå wä thä inä wa mwathani na nä wega tondå andå nä magaga gå taå kwo nä å horo twaragia wa å tugi wa ngai tondå jesu okire nä getha tå gä e na muoyo na tå gä e naguo kä muoyo twä naguo tha ici amen na rä u twakoma tå gä e naguo kåna koguo tå tige rä u gå tangwo nä maå ndå tå ikare raini-inä na må bango-inä wa ngai arogocwo mwathani so to the family mumenye mutumia uyu arari murata wakwa na ndoka guku ni aranjohagira kaburungo gakua nginya gacuru atiguo mutungati twana neo nawe na mutungatiri ona riu family menye hatire handu hacenjetie ta maitu niwe weka atia niwe wathie nie ndoka o uria ndirathukagirwo ngeka atia tondu mwene na muturio wa mucii ni atembire gacira kariku koguo ndoka njohana riria turiukaga kaiga mutungati ni oigire maitå nä amuonirie gacira kariku koguo burungo yakwe gakorwo ä rä o kä nä oho tondå tåiga nä tå kahå thä ra meciria tä getha å horo å cio goka niä arutwo moririe mwathani nä rä å gacoka ĩmwe woiye mwĩmenyerere mwĩmenyerere ngoro tikanakorwo ititikithĩtio rĩrĩa rokarĩkia wĩra matigari ngoro iria ciĩmenyereire itwarwo igũrũ imenyerere imwĩmenye baba itikanakorwo ititikithĩtio na ona maũndũ ma thĩ no ũmarute kanitha-inĩ ũngĩaga kũhũthĩra meciria we Yesu amũrathi Bwana asifiwe. Wathani arogocwo nĩ mahinda mega nĩ tondũ ona okorwo mathaa magĩthiĩte o mũgĩthiĩ no no tũkũruta wĩra ũrĩa gũtũrehete. Brother Gideon wenda gũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũkũngũre ũngĩoya nyama ũmĩhagĩre riko ucoke woe cukari ũitĩrĩrie nyama ĩyo no ĩrĩke no tũrĩenda kũinũka na mũgũthi mũgĩtũcambagia akurino acio nĩ matũikaria mũno na tondũ o mekumĩte hakuhĩ agwacwo mũrũ wa Ngai mwĩtĩkĩre ũrĩa kũhana ngwenda twambe tũhoerwo nĩgetha tũingĩre tuoe mweke na tũgũthi na ihenya mũno mwĩtĩkĩre nĩ inyuĩ mũcereirwo ti ithuĩ tafadhali. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo nĩ wega nĩ tondũ nĩ twakinya ihinda rĩa kanitha na toguo mwerwo atĩ ũrĩa akũrinũ mekaga mũreke meke ũrĩa mekaga atĩa nĩ ngũ-recognize wa Mwea Bishop wa Mwea nĩ tondũ toguo auga nĩ ũira wake ngũruta atĩ igongona rĩa maitũ to ũmũthĩ arutanĩtie narĩo handũ haraihu nĩ tondũ ũrĩa wothe kwanakorwo kuonekanĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ twanakorwo tũrĩ nake ona tũgakorwo tũrĩ na Archbishop Musa ũguo auga nĩguo kũhuana. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ ũguo nĩguo kũhana. Mwathani mwega na mũtugi ithe witũ wa igũrũ o rĩngĩ baba nĩ tũranyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai ithe witũ nĩ wega Mũrungu mwene tha nĩ tondũ nĩ ihinda rĩega ithe witũ rĩrĩa watũkinyĩria Mwathani na nĩgetha Ngai witũ tũkorwo tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa igongona rĩa kumagaria nyina wa George Mwathani
mĩrĩ thira wa kũinga Mũrungu mwene tha. Nĩ twagĩgwĩtia hinya na ũgĩ awa mũthingu wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ kũhoreria ngoro cia ũmwe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũhutĩtio Mwathani, ona arata aitũ arĩa mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Gĩtũgĩe mbere thutha mwena ona mwena Ngai Ithe witũ, na nĩgetha tũgĩe na kĩanjĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Mwathani. Na Ngai Ithe witũ weka ũguo ngumo na ũgoci nowe cigũcokerera, na nĩ wega umĩte kũrĩ we Ithe witũ na Roho na Jesu mũkũri witũ. Amen. Tũkũina nyĩmbo ithatũ kĩrũmanĩrĩrio. Rwĩmbo number 37, number 63, number 83. Ũkĩrai. Igua inyuothe mĩtugo nĩho tũrambĩrĩria. Igua inyuothe mĩtugo ya ũthingu ya atumia na airĩtu arĩa tene. Mũtheru cia Mwathani ciai mĩthano tuginao.
nĩ introduction tondũ ndĩrenda tũmuonie tũgũthiĩ na ihenya. Etagwo Pastor Francis Kĩnuthia. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ mũnene wakwa na ũmũthĩ nĩ ndamũtunya mũthĩgi, etagwo Bishop Francis Kĩgũrũ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nake etagwo Reverend David Mwaura Karanja. Mwathani arogocwo. Ũyũ etagwo Pastor Raban etaga Macani na no wega. Nake etagwo Pastor Julius Kariuki Nathan. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo tũhana. Tondũ nake mũtungati mũnene wakwa nĩ ameta maine rwĩmbo twĩtĩkĩre. Ũmũthĩ rũrũ ruothe tũtigakorwo twĩ naruo. Agocwo mũrũ wa Ngai. Waigua wĩna ngoro ya kũmena ũcio ũngĩ tondũ ndũnaheo, please ndagũthaitha tu. Igũrũ gũgathiĩ andũ arĩa gũtirĩ ũru o wothe ũgakinya kuo. Ũguo ndũkaigwĩtĩkĩra ũkorwo wĩna kaũru. Rĩu ndĩrenda kũnengera MC. Wabacia rĩngĩ njũkĩre. O Mwathani arogocwo. Ngwenda tũthiĩ na ihenya o toguo mũtungatĩri auga, nĩ tondũ mathaa matikĩrĩ mwena witũ, na nĩ ngwenda nĩgetha tũingĩre wega igongona-inĩ tuone ithomo ritũ rĩa mbere rĩrĩa tũkũthomerwo nĩ mũtungatĩri Francis Kĩnuthia thĩinĩ wa Timotheo. Okay, thank you. Mũrega inyuothe. Mũrega nĩ ũndũ wa Ngai. Rekei tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tondũ gwathĩka nĩkĩ? Nĩ igai. Thomo ritũ rĩa mbere thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ tũkũrutia hau mũgwanja nginya inyanya. Timotheo wa kerĩ. Timotheo wa kerĩ nĩguo ndĩroiga. Inya kũrutia hau mũgwanja. Nĩnduĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩnginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩndũire ndĩũmenyereire. Ngai akumio. Thomo ritũ rĩa mbere yakinya hau. Francis Raban. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkuona thĩinĩ wa maandĩko me thĩinĩ wa Thaburi 90 namba cia Biblia nĩguo na tũkũnja mũhari wa 10 ya mũhari wa 12. Matukũ ma mĩaka itũ-rĩ no mĩaka 70, na mũndũ akĩria kũgĩa na hinya agakinya 80. Ĩndĩ nguthi iria cionekaga harĩ yo no mĩnoga na thĩna, nĩgũkorwo ĩthiraga o narua. Ithuĩ na ithuĩ tũkomboka tũkairĩria. Nũ ũmenyete marakara maku ũrĩa maigana, akĩmenya matukũ maitũ nĩguo akamenya matũkũ maku nĩguo agwĩtigĩre ta ũrĩa wagĩrĩirwo, nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Tũkinya 12. Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria kanya na nĩ twaingĩra mathomo-inĩ na twambĩrĩria igongona. Nĩ ngwenda mweke ũyũ mũndũ ũrĩa ũgũtũthomagĩra rũgano nĩgetha oya karatathi gake, tondũ tũtũ tũtiaragia, andũ othe metĩkĩre oke nĩgetha tũthomere rũgano na ihenya, na ũrĩa uma na tiumbĩ onake akorwo umĩte na thutha. Twarĩkanĩra tũgũthiĩ ihenya. Yes. Acio maraheana no maheane makirĩte please, nawe oroya ũkoya ũkirĩte nĩgetha tũtige gũte mahinda. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ndĩramũthomera rũgano njĩtagwo Miriam Mũgũre wa Kanini kana wa Herina. Nĩ kũmũthomera rũgano rwa tata witũ. Rũgano rwa mwendwa nĩ irĩ Mĩrĩthira Koika gũciarwo. Mwendwa
Mwendwa-Neire Mĩrĩthira Koinga aciarirwo mwaka-inĩ wa 1952 itũũra-inĩ rĩa Mũtũgu, Thare sub-location, Kĩria-inĩ location, Gatanga sub-county, Murang'a county. Aciari ake marĩ atigaire Solomon Kamau na Miriam Mũgũre. Maciaranĩirwo na Derrick Njeri, Hannah Wanjikũ, Helena Wairimũ, Peter Mwangi, Jeremiah Njoroge, Agnes Waithĩra, Teresia Wanjirũ na mũtigaire Lucia Mũthoni. Kũrerwo Mwendwa-Neire arerirwo o ta ciana iria ingĩ cia mahinda macio, agĩteithagia aciari ake kũrĩma na kũrĩithia mahiũ mao. Gĩthomo, Mwendwa-Neire athomeire Ndũnyũ Chege Village Polytechnic na ndathire na mbere. Kũhika, Mwendwa-Neire nĩ monanire na mwendwa wake Joseph Koinga mwaka-inĩ wa 1972 na magĩtanaherwo na mwana wao wa mbere Esther Wanjirũ mwaka-inĩ o ũcio. Nĩ macokire magĩtanaherwo na ciana ingĩ na nĩcio Miriam Mũgũre, George Warũĩ, Naomi Wairimũ, Tabitha Njeri, Samuel Kamau, Rebecca Wanjikũ, Michael Ndũng'ũ, Deborah Mũthoni na Bethi wa Rũgũrũ. Wĩra, Mwendwa-Neire akoretwo arĩ mũrĩmi wa kahũa, macani, kũrĩithia mahiũ na kũhũra biacara itiganĩte. Kanitha, Mwendwa-Neire nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa AIPCA Thare, thutha ũcio mwaka-inĩ wa 1980 nĩ acokire akĩingĩra kanitha-inĩ wa Kenya Foundation of the Prophet Church KFPC Mwagũ. Nĩ athire na mbere gũtungata arĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu o nginya kũhurũka gwake. Ndwari, Mwendwa-Neire nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2010 na agĩthiĩ St. Mary Hospital Gilgil na agĩkoma na thutha ũcio akĩinũka. Kũrĩ mwaka-inĩ mũthiru wa 2022 mweri-inĩ wa ĩtano nĩ acokire gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩthiĩ thibitarĩ wa Kĩrwara Referral Hospital na thutha ũcio nĩ akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ citiganĩte ta Thika Level 5 Hospital, St. Peter Odero Hospital, Naidu Hospital Thika na Kenyatta Hospital nginya kũhurũka gwake. Kũrĩ mweri 28 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 11 nĩ aheirwo nĩ mwĩrĩ na akĩhurũkio nĩ Mwathani. Mwendwa-Neire nĩ atiga mũthuri wake, ciana ciake 10, anake 3, airĩtu 7, tũcũcũ 34, 34 na tũcũkũrũ 6. Ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 71. Nĩ Ngai waheanire Mĩrĩthira Koinga na nowe wamũcokera, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen.